Na ndawa ya nematode. Hihi nĩ harĩ kwaga kũiguana kana kwaga gũkorwo mũkĩnyitanĩra na agronomist arĩa matakoragwo marĩ a kambuni ya mĩciri gũka gũkorwo makĩmwĩra kĩrĩa mũkũhũthĩra thĩinĩ wa mĩgũnda yanyu? Tondũ nĩ mokaga andũ aingĩ mĩgũnda, niĩ no ndĩmũ-advise ndawa mbere ya mĩgũrĩte akamba kũ-enquire, akoria kambuni kana ndawa ĩyo nĩ njega, tondũ rĩu no ahuhĩre ndawa ĩgacoka gũtũma mĩciri yake yage kũgũrwo. So the best thing, ona ndawa ambe amĩoe orie agronomist wake, tondũ ena agronomist mũgũnda. Na wakorwo wendagia cash buying, ũrie no enquire kũ andũ ta ithuĩ nĩtũgũkwĩra kana nĩ njega kana ti njega. Equity bengi nĩ ĩkoragwo ĩna marũni marĩa ĩkoragwo ĩkĩheana ngũrani ngũrani. Hihi we ũngĩgweta nĩ atĩa ũhotete gũteithĩka na rũni rũrĩa ũkĩhetwo na nĩ rũrĩkũ rũu ũkĩhetwo? Wĩra ũyũ ndũngĩkĩruta wiki, tondũ ta rĩu Kemiti nĩ nĩmaga every 2 acres after 1 week. Na one acre cost of production is around 200,000. So ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio o wiki, nĩ tũthiaga nĩ tũheagwo ngombo nĩ Equity. Mena ngombo nyingĩ na makombithagia mũno, no makũgũrĩre tractor, no ũke ũmere ũrenda kũgũra mũgũnda, makũgũrĩre mũgũnda. Nĩ mangũrĩire mĩgũnda, nĩ mangũrĩire tractor. Hau akĩrĩ ũndũ mwega mũno. Na nĩwaigua o wiki o wiki o wiki ĩkiuga nĩ gũthira, hena mũndũ ũraingĩra mũgũnda akahanda mĩciri. Koguo yahandwo thutha wa thikũ iria 45 nĩ ũgũkorwo wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩgetha mĩciri yaku. Nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria, nĩ tũkwenderea gũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ mĩciri. Na angĩkorwo nĩ mĩciri ũrarĩa, hũrĩra mũndũ ũtarĩaga mĩciri ũmwĩre nĩyo ndĩrerorera, ahingũre inoro ũmwĩre ũrĩa mĩciri ĩrĩmagwo. Nĩ tũracoka. Governor. Na we dress. Lea peke yake. Tabarĩra ya ithaga rĩene ĩrathandũka thandi. Ĩyo mĩtugo wĩnayo ti mĩega. Airĩtu mekwenda kũbundithio mĩtugo ta Lea. Sorry. Nao mashabiki matitigĩtwo na thutha. Nĩ tũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult life for us? Why is we? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ, ona mwana wa wanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ, makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũtherũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick e hakuhĩ kũmenya mũbango waku. Niĩ mawe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciakwa. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa ma mbeca nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ. Rĩu we cambĩki mũrũmu wa ithaga rĩene wĩ mũbacĩrĩre. Ithaga rĩene rĩkaga mũno tondũ rĩũkaga gũtara andũ. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie, ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia. Wanyona na gaka, ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu. Nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia Viusasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithaga rĩene. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Cai. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Hũra mbica wĩna nyũmba yaku ya 2 bedroom mũgũnda-inĩ waku, kabati hakuhĩ na Thika na ciringi milioni 2.5, kũndũ kwĩna motungata mothe ma mũingĩ, mita 500 tu kuma Thika Super Highway, hakuhĩ na County Supermarket. Kwa ũhoro makĩria hũra 0717 500 100 kana 0717 244 244. Site visit nĩ o mũthenya. Bomalink Concepts, dream it, own it. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Mabũrũri ma Kenya na Indonesia gwĩkanĩrĩra ngirimiti itiganĩte cia kwagĩrithia wonjoria. Earning an average of 1,000 shillings a day, the over 1.2 million riders are supporting up to 6 million Kenyans, while injecting about 365 billion Kenya shillings to our economy annually. Munini wa President Rigathi Gachagua kuriguria mutaratara wa boda yangu ofisi yangu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ kuga nĩ gĩkũrũrũngana nginya mbunge mweri tũrorete, thirikari yaga kwandĩka arigitani makĩria. Na mũingĩ wa gĩcigo Kĩrĩnyaga kũria honge cia ũgitĩri makũria kombo-inĩ wa aici arĩa maraiya mahiũ mao mathaa ma ũtukũ. This is the goat, rich in nutrients A, D, B12, and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest, and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ũgathomithio ũgũtuĩka njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Wĩriragĩria gũtuĩka mũthondeki wa thitima, ũgatugwo na skills cia moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, mũrutwo akegwatĩra ũgĩ mũkaru harĩ ũthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390 kana wĩkinyie Kiambu Petals Plaza. Yes, nitwacokereria na turi o guku tukienderea kwaria maingi megie miciri mwena wa Kagio. Kirinyaga nio county na guku turi twina mundu witagwo Anthony wa miciri. Na miciri guku ri ugithie ri ni ugukora kamiciri kamwe ta gaka kena deformity. Ta tutaririe niki gikosaga miciri gukorwo ina deformity. Kosi ya miciri gukorwo na deformity no ikorwo na kosi indo ithatu. Kiundu kia mbere miciri muciri ucio no ukorwo kwina thrips. Kangero mone thrips niko gekunjaga. Okay. Kangere kane mites gakoragwo na tukarakara ukona ga taka kena rust no ti rust na gĩa gathatu no mikore no ukore wi munyoroku na bado ti mwega wina kindu gitagwo rust. Na hihi we ni uguragira arimi cash nigetha uthi ukame ukendie miciri yao? Tutiguraga cash buying. Strictly yothe ni ya kurima tondu cash buying andu mahuhagira ndawa ugakora mundu ahurite ndawa itari njega mwendia muganyitwo na ndawa naku ni guthukia thoko. Riu mundu angienda tuge arenda kurima no ahandire kuma kiambiriria tumimonite ikuranirie na citu. No tutingikugurira ati tondu unacio ni irakurire. Yes. Ndanyita. Anthony ta tutaririe atiriri thutha wa gutua miciri ri ni wira uriku ungi uthiaga na mbere na ningi okorwo ni yathii haria ha gubangwo ri mumibangaga na grade iriku na iriku na iriku? Gukoragwo na kindu gigwitwo fine. Fine ni muciri uyu munene wigana uguo na wi thoko yaguo. Kwi ungi witagwo super fine. Super fine ni naguo hau gatagati ga super fine na kwi extra. Extra ni gaka kanini na niko ke mbei. Gaka nĩko kagũragwo, gaka nĩko gakoragwo mbeca-inĩ. Kuma rĩrĩa twarĩkire kũhanda mũciri ũyũ, ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa twambĩrĩrie gũtua o nginyagia rĩrĩa twakinyĩra harĩa tũkauga mũciri ũcio nĩ twarĩkia kũũtua no tũũeherie mũgũnda-inĩ? Mĩciri wahanda, kuma kũhanda nginya gũkũra ĩmeraga na 6 days. The sixth day ũke na ndawa ya kũ drench. Wona wa drench, ũgoka moisturizer ĩhũragwo ndawa after every one week. Ũga scout nĩ kĩ ũrona. Yakinya flowering, ũkarora kana kwĩna thrips, ũkarora thrips, ũkarora mathangũ-inĩ kana kwĩna tũnyamũ twĩtagwo mites. Mũno mũno mĩciri ĩthĩnagio nĩ thrips, mites na white fly. Ĩkũraga na 45 days ũkambĩrĩria gũtua. Wambĩrĩria gũtua, ũgũtua maita ta 5 kana 6 depending na ũrĩa ciarĩte, na ũgũtua twice a week. So around 65 days ũgũkorwo ũrĩkĩtie gũtua mĩciri yaku. Kũrĩhwo mĩciri cash kĩmbakĩ na kũrĩhwo mĩciri kũhĩtũkĩra contract, ũngĩciringithania ũngiuga cikorwo cihana atĩa? Agreement nĩ njega, tondũ one thing ũramũnyitanĩire na mũndũ ũyũ, ũguo nĩguo arĩkũgũragĩra mĩciri. No market price ĩyo ya cash buying nĩyo tũmĩtaga market price, rĩmwe nĩ ĩthiaga igũrũ na rĩmwe ĩgathiĩ nginya ĩgakorwo ndĩragũrwo, no ithuĩ nginya rĩrĩa ĩtaragũrwo no tũkoragwo tũkĩendia. Mĩciri kũringana na ũrĩa ĩ mbeca rĩ, niĩ ndakirwo ndarora ndona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ta makorobia, makadamia, nĩ ũkoraga nĩ cigethetwo, no hihi mĩciri nĩ ĩkoragwo na wĩici ũcio ta ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa indo icio ndagweta? Mwena-inĩ wa mĩciri, mĩciri ndĩngĩtuĩka ũtukũ, so tũtirĩ security, na rĩu mũndũ wa kũiya no aiye mũthenya, tondũ mĩciri ndũngĩũka ũtukũ ũtue na toci, tondũ kanyamũ gakwa gĩgatua ũiyũrie kiro 1 wone ũgũkorwo ũikarĩte mũno. Mũtui wothe wa mĩciri nĩ njigua no mũhaka akorwo ĩharĩirie na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire rĩrĩa egũka gũtua mĩciri kana rĩrĩa ekũnyita mĩciri ĩno. Tũtarĩrie aya nao arĩa ndĩrona rĩ, hihi ũtigĩrĩire atĩa ũtheru wao nĩ wĩho na mũndũ agĩrĩirwo gũtua mĩciri ahana atĩa? No nginya ũkorwo wĩna cuka, wohe njuĩrĩ, na ũcio nĩ watho wa kambuni, na ndũgakorwo na any skin disease, na ndwara no nginya ũkorwo ũtinĩtio wega. Gũtirĩ kwiri ndetua. Cirĩ kwiri ndangĩtua mĩciri gũkũ. Haya, kũrĩ andũ a thirikari arĩa mokaga gũkĩnyitanĩra na inyuĩ gũtigĩrĩra nĩ maramũrora ũrĩa inyuĩ mũrarĩma na gũtigĩrĩra nĩ mamũhe mataro mao meta thirikari. Thirikari onamo nĩ mokaga gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo audit, na mokaga na kambuni mũno mũno nĩ KEPHIS. KEPHIS nĩ yũkaga gũkũ mũno, magoka gũtuĩka audit hamwe na kambuni makĩenda kũmenya ũrĩa tũramĩrĩma na madawa marĩa tũrahũthĩra kana tũrabuatĩria ũrĩa kũbatiĩ. Maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata, tũtarĩrie source yanyu kana mũrutaga maĩ kũ, na gwakinya nĩ kũhe mĩciri maĩ mũkũhe na njĩra ĩrĩkũ? Maĩ tũrutaga mũno mũno kwa borehole kana rũĩ, na tũhũthagĩra ĩno ĩtagwo furrow irrigation. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kuoya rũni kuma kũrĩa bengi-inĩ ya Equity, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya hũthũ ya kũhota gũthiĩ kuoya rũni na kũhota kũrũrĩha na ithaa rĩrĩa kana ndagĩka o ĩrĩa yagĩrĩire? Process ya kuoya rũni nĩ hũthũ mũno Equity, tondũ Equity ndĩrakwĩra wambĩrĩrie atĩ ũkorwo na share cia anga cigana na kĩ, mbora nĩ wonanie wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta nĩ raithi mũno. Ũhoro wĩgiĩ contract farming na kwendia mĩciri yaku as casual nĩ ĩkoragwo wĩ ũndũ wa bata, na nĩ wauga atĩrĩrĩ, mĩciri ĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa ngirimiti rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Ta twĩre rĩrĩa ta rĩu rĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa rũni rĩ, nĩ kuga nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrĩha rũni rwakwa kũrĩa Equity na njĩra hũthũ, tondũ mbeca ciakwa cirakĩgera ngũkĩrĩhwo nĩ kambuni, mbeca igereka kũrĩa ikĩrĩa. Ta tũtarĩrie hihi ĩkoragwo ĩ hũthũ na njĩra ĩrĩkũ? Okay. Advantage ya contract over cash buying nĩ gũkorwo ũkĩendia mũrigo waku throughout ũguo ũrarĩma, tondũ gũtirĩ bingo ũgoka wĩra ũmũthĩ gũtirĩ thoko, mĩciri ndĩrathiĩ, so nĩ ũkũhota gũ service rũni rwaku na ũkũhota kũrĩha rũni ũtegũtigithĩria. No ũhote gũthiĩ kũhũthĩra ta rĩu maratathi ta mau kana rĩrĩa contract ta ĩyo kuoya rũni, tondũ nĩ ũrakĩmenya wega atĩrĩrĩ, mĩciri yakwa nĩ ngwendia na niĩ nĩ ngũbatara mũnengere karũni gaka, mĩciri ĩno ndarĩhwo rĩ, mũkoya mũgaya mbeca cianyu. Kĩrona kĩrabatara hau nĩ statement, nĩ ekuona ũrĩa wendagia, ũrĩa wendetie, nĩ statement ĩna bata gũkĩra the invoice. The invoice. Yes, kona rĩu angĩrora statement yaku ya bengi ũrĩa wendangagia, nĩ ũkorwo una raithi kũheo karũni gũkĩra mũndũ wendagia mwaka rita rĩmwe. Nĩguo. Yes. Na tena mũndũ ũrarĩhwo cash rĩ, Bengi ndiũĩ ũrarĩhĩtwo ona ndiũĩ nĩkĩ ũrendirie. Ai hau naho we nĩwanyita hau. Rĩu hau we ũrĩmaga ũgakoragwo mbeca ciaku nengeragwo kaci. Thaa ciothe no nengera ciakwa kaci kĩmba kĩtumano. Aca riganĩrwo nĩ hau. Reke mbeca ciaku igerage bengi kũrĩa Equity. Nĩgetha rĩrĩa ciagera kũu wagera harĩ manager wanyu ũkamwĩraga we teka atiriri tarora ka statement ga kũrĩa kahana gĩ gaka nĩ kega gaka no tũkũhe rũni. No ũngĩgĩkorwo ndũkĩrĩ na statement yaku nĩ kĩrĩa nĩ waretire iteithĩka atĩa? Nĩ ũndũ mũhũthũ chanuka ta mũndũ wĩtagwo Anthony ũkorwo wĩra waku naguo nĩ mũtheru toguo. Tabarĩra ĩno ya mũgambo wa mũrĩmi yũkaga gũgũcanũra ĩgagũruta harĩa we ũrarĩ ĩgagũtũma ũgĩe na kaũgĩ kangĩ kegega kegiĩ kũrĩma mĩciri. Rĩu arĩa othe manarĩma mĩciri makeherera nĩ mwamenya nĩ ha mwahĩtĩirie kana nĩ ha mwatereire ikinya. Nao arĩa marathiĩ kwambĩrĩria ũrĩmi wa mĩciri nĩ aramenya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ndũkae kũingĩra kũu na mũtwe kũu na ndũramenya ona ka irio ĩkaite kũu ũtũgũikĩria. No tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Anthony tũmenye thoko ya mĩciri ĩhana atĩa bũrũri-inĩ ũyũ witũ Kenya. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na ĩtwĩta mama njiga no nĩ njiguaga kenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerorere ũke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Contract iyo ri niki mundu agirwo gwika nigetha agie na contract iyo nigetha mundu agithie auge makwire atiriri ah we ni wahituka we ni tugukuhe kondo wethi ukarime riu niki wagirwo ni gwika. Kiria ubati gwika korwo ni urenda contract undu wa mbere no nginya ukorwo wi farmer niguo tondu ndungikioya contract utari farmer. Hau naho undu wa keri no nginya ukorwo na mugunda wa kurima ni ma tondu ndungikioya contract na no nginya moke kwa ground mone mugunda andu ngikimetera eke imwe no nginya monie migunda mingi tondu riu marenda ukorwo kirima throughout. Yes. Oh na mai na source na no nginya marore source ya mai tondu riu ngikimonia mugunda na mugunda ucio nduri mai ni kuonania ukarimaga o hingo ya mbura niguo. Yes. Koguo hindi ino ingi nduri kuo. Mbegu ino nio magacoka makurihie kana ni free? Mbegu makuhe magacoka makurihie no ndawa na fertilizer icio uriguraga agrovet no nimo marĩ advisaga kwĩna mũndũ akoragwo ground rĩ advisaga ũrĩa ũrĩkaga nigetha mũndũ ake auge atĩ nĩ ekũingĩra thĩinĩ wa ngirimiti kana contract ya gũkorwo ũkĩgũrĩrwo mũkoragwo mũiguanĩte atĩa na mũgũri ũrĩa ũroka gũkũgũrĩra mĩciri yaku na hihi angĩhĩtia kau rĩrĩa kũraura gabara igathũka kana gwathũka mwĩkaga atĩa inyuĩ mwĩ ta arĩmi? Ithuĩ nĩ twĩbangĩte wega tondũ ona kũngiura mbura ĩrĩkũ mĩciri no tũrĩumĩria tondũ twĩna tractor nĩ ĩkuoya produce ĩtware rami-inĩ koguo rori ya kambuni ndĩkũingĩra kĩrĩa no nĩgetha tũbange mũthenya wa gũtua nĩ agronomist okaga mũgũnda akona mĩciri ĩgatuo by mũthenya fulani agawaciriana na kambuni tũkabanga. Hihi harĩ mũndũ ũratwĩrorera na mũndũ ũcio no ende gũkorwo agĩkorwo agĩteithĩka ũhoro wa kũrĩma okorwo nĩ ta mĩciri ona kana ũndũ ũngĩ ona kũrĩithia ng'ombe ona ningĩ ona ũndũ ũngĩ kumania na mũgũnda ũyũ, hihi harĩ ũteithio ũrĩa mũkorwo mũgĩteithĩrĩria kana mũngĩnyitanĩra na mũndũ ta ũcio? Arĩmi arĩa me around nĩ tũteithanagia namo na mũndũ e within angĩenda kũrĩma mĩciri no oke anyone okorwo nĩ this young generation nĩ tũmateithagia tũkamonia the way forward, tũkamonia ũrĩa ĩkũragio na tũkamonia thoko. Atumia aya thutha wa gukorwo ni marikia gutua na ni makua murigo wao ni mautwara haria ndirona magitwara. Hihi tatutaririe ni process iriku ingi gucoka ithie na mbere kamũiria mũgũri okite kuoya amitware thoko. Mĩciri ĩno marĩkia gũtua megũthiĩ harĩa grading shed-inĩ mambĩrĩrie gũtara magĩthambagia karĩa kena gathĩna marute makĩbangaga wakorwo nĩ super fine, fine na extra. Thogora ũrĩa mwega mũno wanakorwo ũkĩamũkĩra wa mĩciri rĩrĩa yakorwo ĩgĩkũrio. Currently tarĩu tũra expectaga gũkorwo tũ off season na mĩciri ndĩnagwa bei, so ndũngĩ predict ĩgakorwo na goro rĩ na ĩkagwa rĩ, tondũ thaa ici kiro ya mĩciri ĩragũrwo 250. Tigania rĩu na 250 rĩ, he thogora ũngĩ mũkoragwo mũkĩheo? Na rĩrĩa ĩgwĩte mũno ĩgũragwo 40 bob. Ndora nĩ ĩkoragwo ĩgĩtua itua rĩa ũrĩa mũkũrĩhwo mĩciri yanyu. Tuonaga te affectaga tondũ nona mĩciri yendagio France na France mamĩgũraga na ndora. Ndora yagwa yambata ĩgacenjia bei. Hihi mũndũ no atũrore one nĩ nyũĩ maũndũ mothe we ndũgeragĩra atĩ ndũrĩ wagĩa loss. Ta twĩre loss ĩrĩa nene mũno wanathiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Ndanagĩa hathara nene mũno gwakĩte outbreak ya kĩndũ gĩtagwo white fly ikĩrema gũkontrolĩka, tuge ngĩthiĩ hathara ya over 900,000. Yes. Atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ nyonire kũrĩa nginya ng'ombe cirĩ o kuo. Hihi ng'ombe naguo gũkoretwo gũthiĩ atĩa? Tondũ rĩrĩa weka rotation ya gũkũ rĩrĩa warega gũkũria mĩciri rĩ, nĩ njiguire wagwetwo kwandaga mbembe. Ta tũte hihi ciranyitana atĩa na ũrĩmi ũrĩa wa ng'ombe? Ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mwega ũkĩrĩmaga nginya mũgũnda tondũ gũtikoragwo na waste. Warĩma mĩciri ũhandaga mbembe kũu gatagatĩ, ũgatiga mbembe nayo mbembe ĩgathiĩ ĩgathondeka silage ya ng'ombe. Yes. Rĩu nĩ Yes. Nĩguo. Na ng'ombe nĩ ndĩngĩonia ga production karĩ o igũrũ. Yes. Thaa ici tũgũthĩte kĩ? 250. 250 per day. Gũkorwo gĩkama. Kama ni wĩra mwega ũraruta rĩu nĩ ndĩraigua rĩu nĩ tũgũka rĩu mũthenya ũcio ũngĩ twĩke tabarĩra ya ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Tondũ rĩu nĩ ndakĩigua kĩrathi ndũgwĩte. Ĩtiguo. Ũrĩmi wa ũingĩrĩire nĩ kwenda kana hihi nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kwenda ũrĩmi this much? Njuge nĩ passion. Kwenda tu. Nĩguo na mbia. Na mbia. Ndawendete o ũguo tondũ ndakĩambĩrĩria from zero. Ĩ ngĩkiuga ndarĩ na kanyamu. Aya. Ndambĩrĩirie from zero. Ngĩthiĩ ndĩwendete. No akũnyitire guoko ũguo rĩu agĩkwĩra ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũhana ũũ. Ũngĩmũririkana atĩ wonire ũkiuga ũyũ nĩ ngũbuatĩrĩra. Ndanyitirwo guoko nĩ mũthuri mũrata no wa gũkũ etagwo Mr. Ngonjo na no arĩmaga nginya ũmũthĩ. Akĩnyonia nginya gacĩra, akĩnyonia ũrĩa ngũthiĩ Equity njoe karoni ngĩũka ngĩambĩrĩria wĩra wakwa. Yes. Na nĩngwenda ũtũnengere namba cia thimũ no twĩre mũgũnda na rĩtwa rĩa mũgũnda nĩgetha mũndũ ahote gũkũmenya tũrorete harĩa. Nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda kĩndũ gũkũ kana angĩenda mataro kana no rĩngĩ no ũkĩende kũgũra ng'ombe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 977 320 na rĩtwa rĩa farm nĩ Anbel Farm. Asante. Nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ niĩ ndiakena mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩ gĩthomo kĩrĩa watũthomithia ona gũtũnyita ũgeni mũgũnda waku tũgĩũke rĩ nĩ ngatho mũno. Ĩtiguo? We wagĩcoka kũrĩa endelea na kazi. Ĩni. Aya. Nyina Mbui. Mũrehere kanya rehere kĩmĩti kanya. Rĩu gaka wauga ni ngarieta mũthũngũ. Ngĩeta mũndũ wa France. Niĩ nayo kareta mũndũ wa France. Aya, ũyũ ũrakĩra wa mwĩtha nyina wa Mbui. Nyina wa Mbui geithia ma fans. Geithania kũrĩa. Mũrega? Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo nyina wa Mbui. Wa Mbui ahana atĩa? Wa Mbui nĩ mwega. Na ũyũ nĩ watwandĩkaga etagwo Nyaga. Aragũmũtwara atĩa? Atwandĩkaga mĩciri. Ĩĩ. Niĩ ndomithĩtie mwana kinya form 4. Wow. Na mĩciri ĩno yake. Tondũ nĩ nduaga kinya 1,000 mũthenya. Atĩa? Ehe, o koguo mothe wĩna kanyamũ. Thengiũ mũno na nĩ mwandĩki mwega. Biũ. Tũmwendete mũno tũmũhoyagĩra Ngai o mũthenya tũgĩkoma. Tondũ tũrĩaga gũkũ. Nĩguo. Ũngĩenda kwĩra andũ arĩa me mũciĩ atĩa? Rĩu no ndĩmerire. Ma arĩa mata mena wĩra wa kũgeragĩria kũrĩma marĩ marĩme ta Anthony Nyaga. Nĩguo. Geithia mũndũ ũmwe rĩu tũkĩrĩkia. Rĩu nĩ ndageithia mũirĩtu wakwa etagwo Wambui e mwena wa Mwea. Nĩguo. Aya nĩ ndageithia sister yakwa e mwena wa Kiambu. Ndamwĩra ndĩ kwa Nyaga, ndĩ Nyaga. No ũraruta wĩra. Asante sana. Thengiũ mũno wa Wambui. Asante sana Wambui. Na ũngeithĩria atumia acio geithĩkai. Nĩ biũ geithaniai mũciĩ ona inyuĩ. Oyai moko ũguo. Thank you so much. Acio othe nĩ agũkũ mwena wake akagio. Thank you mũno, nĩtwacokia ngatho. Ũcio mwĩte Bwana Anthony Nyaga, na nĩwarĩkia kũigua wĩra ũrĩa arutĩte. Mĩciri ĩno gũkũria ti ũndũ mũkoragwo wĩ mũhũthũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ no mũhaka ũtigĩrĩre nĩ wabuata mawatho marĩa magĩrĩire. No ũngĩhĩtia ũkorwo wĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ũrĩa Anthony atũtarĩria na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire, ndũngĩkorwo ũkĩũra njĩra. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, reke Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ Mũgambo wa Mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kagio kĩa Njege. Tuganĩre hamwe, twaririe. Rĩu niĩ thaa ici mũmenye ndĩraria bonjour, bonjour kutu. Nĩkĩ kĩngĩ Francis njũĩ? Bonjour. Harĩ ĩngĩ yugagwo kĩ? Njũĩ kũrĩa mĩciri, ndiũĩ ũhoro wa France. Oh, comment ça va? Tout appelle. Twathiĩ.